Ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM. Karibu sana nĩgetha ngũnyite ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire, na mũno mũno nĩgetha tũrikĩrie. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ. Nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani, nĩ andeithĩtie, nĩ amenyereire, na rĩu ũnjĩtĩkĩrie tũgĩe ngwatanĩro ya mĩaraho, tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũũmanĩrĩrie, twĩkĩrane hinya, ona twĩhoke Ngai ũyũ mũno makĩria. Ũmũthĩ arĩ Aramithi ya mbere ya mweri wa 9, mwaka nĩ wa 2025, na ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gwĩcoka kũrũgama, ona ningĩ mbaranginyo tũcoke mbaranginyo na mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere na ũrĩa maũndũ maikaraga na ũrĩa maũndũ makoragwo matariĩ. Mũndũ rĩngĩ nĩ abataraga gũikara thĩ na ũkeĩta kamũcemanio, nĩ ta ũrĩa mũhũri wa biacara aikaraga thĩ akarora biacara yakwa rĩ, aya nĩo nyandĩkĩte, ici nĩcio mbia iria iraingĩra, niĩ ndĩrateithĩka nakĩ? Ũhoro wa kwĩĩta kamũcemanio nĩ kĩndũ gĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Weka ũndũ o wothe, ona harĩa hothe ũrĩ, nĩ ũbataraga ũkeĩta mũcemanio na ũgecũrania na ũgeceka na ũkeyũria atĩrĩrĩ, nyumĩte haha ndorete haha, gatagatĩ-inĩ gaka rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ na marĩkũ njĩkĩte, nĩ marĩkũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere ngũtigana namo, nĩ marĩkũ gũkorwo ningĩ ngĩthiĩ namo na ndĩmekĩre hinya na ndĩmacenjie na ndĩmagarũre. Na nĩ kwega na ihinda rĩu rĩa mũndũ gũkĩĩta kamũcemanio na gwĩcũrania na gwĩcokera na gwĩceka, ona ningĩ gũkorwo rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũkagĩa na ũhoro wa ihinda rĩa kwĩhoka mwathani, nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ na mathĩna nĩ maingĩ na marĩ kuo na makoragwo kuo. Na weĩta kamũcemanio rĩ, woimĩra na maumĩrĩra marĩa ũkumĩra namo rĩ, magagĩgũteithia. No mũthĩ ndoka gũkwĩra wĩte kamũcemanio ga gwĩtĩkia Ngai mũno makĩria, ga kwĩhoka Ngai mũno makĩria, onakorwo maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩbanga, maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka matirakinyanĩra, rĩngĩ nĩ ũhoete na ndũcokeirio, ndũgagĩkue ngoro ĩ, ũtige kwaga gwĩtĩkia Ngai, ũtige kwaga kwĩhoka Ngai, ũtige kwaga kũrũmĩrĩra Ngai, ũtige kwaga gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda ĩ. Ũririkane mwathani Jesu hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ thĩ, hĩndĩ ĩrĩa arorete kũnyitwo na arorete kwambwo, agĩkorwo akiumagara, arĩkia kuma itũũra rĩa Jerusalem na akorwo akiumagara, agĩkorwo agĩthiĩ na athiĩ akĩigua hũtie na agĩkerũrĩra handũ, na akerũrĩra agĩkora mũkũyũ, aigua hũtie na mũkũyũ ũcio ndwarĩ maciaro, tondũ maandĩko moigaga ihinda rĩaguo rĩa gũciara kana rĩa matunda gũkorwo namo rĩtiarĩ ikinyu. No ũrĩa Jesu ekire, akĩruma mũkũyũ, akiuga gũtikanarĩo kĩndũ kuma mũkũyũ-inĩ ũyũ o nginya tene na tene. Maroka mũthenya ũyũ ũngĩ a Betũrũ makĩona mũkũyũ ũrĩa, makĩmwĩra, mwathani, mũkũyũ ũrĩa ũrarumire nĩ ũrĩkĩtie kũma, tondũ nĩ womĩte biũ. Mwathani akĩaria ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa ũthengagia irĩma, na akĩaria ũhoro wa ũndũ wothe mũgetĩkia thĩinĩ wakwa nĩ mũgekĩrwo. Ũgĩthoma Mariko 11:24, nĩ mũgekĩrwo ũndũ wothe mũgetĩkia. Ndũkaũkwĩra atĩ wĩtĩkie Ngai mũno, wĩtĩkie Ngai mũno, ona ũritũhĩirwo, ona mathĩna mekuo, ona wĩ mũrwaru, ona ũhatĩrĩrĩkĩte, ona ũrĩtwo nĩ hinya, ona wĩna ruo rũingĩ, ĩtĩkia Ngai mũno, ĩtĩkia Ngai mũno. Na ngwĩre rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tuonaga ta tũrarĩa thĩna nĩgetha tũthire, no aca. Ona mwathani Jesu taririkana hĩndĩ ĩrĩa ambirwo magomano-inĩ ma njĩra, nambwo magomano-inĩ ma njĩra, ũndũ ũcio nĩgetha onagwo nĩ mũndũ wothe ũrĩa ũkaga hau, nĩgetha aconorithio, no ũndũ ũcio ndwagiririe mwathani Jesu ahotane. Onawe maũndũ-inĩ marĩa mothe ũrĩgomanaga namo matikũgiria ũhotane. We wĩra waku nĩ gwĩtĩkia mwathani, rũgama wega, wone mwathani akĩhotana, wone mwathani akĩhotanĩra mũtũrĩre-inĩ waku, wone mwathani akĩhotanĩra mweri ũyũ wa 9, wone mwathani agĩtorania maũndũ mũtũrĩre-inĩ waku. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, Ĩtĩkia Ngai biũ, ĩtĩkia Ngai biũ, ĩtĩkia Ngai biũ rĩa gatatũ, na Ngai nĩ egũkũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Ona nĩkĩo Harriet Meja na Margaret Kĩnyua mehate gũcambithio magomano-inĩ gũtingĩgiria ũhotane. Rũgama wega magomano-inĩ ma njĩra wone Jesu akĩhotana. Haleluya, uga ameni. Rĩaigĩtwo kũigwo gũtirĩ watonyaga ona kana akoima na kĩrĩa gĩatũmĩte itũra rĩu rĩhingwo andũ a Isiraeli nĩguo matikaingĩre andũ a Isiraeli nĩguo matikaingĩre Ngai akĩra Joshua nawe tarora wone aneana Jeriko ũi nĩ ũndũ wanyu aneana Jeriko ũi nĩ ũndũ wanyu. Rĩu tathikĩrĩria ũrĩa ngũkwĩra Joshua ĩrathĩnjĩri Ngai makue ithandũkũ na makue macoro andũ acio marĩ mbere nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe nĩguo kĩmaime thutha nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe nĩguo kĩmaime thutha Ngai akĩra Joshua nawe tarora wone aneana Jeriko ũi nĩ ũndũ wanyu aneana Jeriko ũi nĩ ũndũ wanyu. Thiũrũrũka itũra mũthenya ũrĩa wa mbere na mũthenya wa kerĩ nginya ũrĩa wa mũgwanja nake Jehova Ngai nĩekũmũhotanĩra nake Jehova Ngai nĩekũmũhotanĩra Ngai akĩra Joshua nawe tarora wone aneana Jeriko ũi nĩ ũndũ wanyu aneana Jeriko ũi nĩ ũndũ wanyu. Eka torĩa merĩtwo nao makĩona Ngai rũthingo rwa Jeriko nĩruo rwemomorire icuma kana kĩndũ nĩ hinya wa Jehova icuma kana kĩndũ nĩ hinya wa Jehova Ngai akĩra Joshua nawe tarora wone aneana Jeriko ũi nĩ ũndũ wanyu aneana Jeriko ũi nĩ ũndũ wanyu. Nawe mũrata wakwa hĩndĩ ĩrĩa ũkuona thĩna Ngai arĩtie akaiga we nĩ rũhiũ rwa njora ona caitani oka onakĩo kamuota ona caitani oka onakĩo kamuota Ngai akĩra Joshua nawe tarora wone kaneana Jeriko ũi nĩ ũndũ wanyu kaneana Jeriko ũi nĩ ũndũ wanyu. Itũra rĩa Jericho rĩairigĩtwo kũirigwo gũtirĩ watonyaga ona kana akoima na gĩtũmi gĩa itũra rĩu rĩirigwo rĩakĩtwo na njĩra nene mũno. Ũngĩthoma Joshua 6 kuma mũhari wa mbere na nĩ ũgũkora maũndũ marĩa marũmĩrĩirwo Nĩ ũkora maũndũ marĩa Isiraeli meirwo marũmĩrĩre na makĩhotana na makĩiyũkia itũũra rĩa Jeriko na magĩtuĩka andũ mena ũigĩrĩrĩku, magĩtuĩka andũ mena ũkinyanĩru, ona magĩtuĩka andũ mekwĩgwatĩra itũũra rĩu rĩa Jeriko na magĩtorania na makĩhotana. Nĩ twega tũkĩhoke mwathani na tũmwĩtĩkie tondũ nĩekaga maũndũ extraordinary, maũndũ marĩa tũtangĩka, maũndũ marĩa matangĩkĩka, maũndũ marĩa manene na ma magegania. Na mwathani Ngai mwega na mũtugi nĩ agĩtwendete mũno makĩria, nĩ tondũ atwĩraga ndĩkoragwo hamwe na inyuĩ nginya marigĩrĩrio ma mahinda, ndĩkoragwo hamwe na inyuĩ nginya mahinda ma mũico. Ona Jesu agĩtũma arutwo ake akĩmera mũthiĩ kũndũ guothe mũkahunjie, mũkĩmenyithagia andũ ũhoro wa ma, mũkĩmeraga maũndũ mothe, na niĩ ndĩkoragwo hamwe na inyuĩ o nginya o gwata marigĩrĩrio ma mahinda. Nake Ngai tondũ nĩ atongoragia andũ ake, nĩ atũhotanagĩra andũ ake, rĩu nĩ kũmwĩra mwathani kĩndongorie na ũtheri mwega, tũkĩinaga nĩ ekũndongoria mwathani na niĩ nĩ ngũkena mũno harĩa hothe. Ona managĩ me haha matũringithĩrie nĩ ekũndongoria mwathani, nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩ ngũgĩtwarana nawe mwathani, ũkĩndongoragie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Atĩ ingĩnina wĩra wakwa wa gũkũ thĩ, nĩ ngakuona kũu mũciĩ ũcio wa igũrũ, na niĩ nĩ ngagũkumagia we mwathani ũrĩa wanandongoria. Na maũndũ-inĩ marĩ mothe ngumo na ũgoci, ona tũkũringithia rũĩ rwa Maria Njũgũna, rwĩmbo rwega mũno, rwĩmbo rwĩtagwo nĩekũndongoria mwathani na niĩ nĩ ngũkena mũno, kũrĩa guothe ndĩthiaga nĩ Jesũ wĩndongoragia. Managĩ-rĩ, nĩ ũndũ ũngĩ rũrũ haha rũrĩ managĩ tondũ nĩruo mũgambo wa mbere tũkoragwo nĩ mũgambo wa mwathani, nĩekũndongoria mwathani. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩ ngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie. Nĩekũndongoria mwathani, na niĩ nĩngũkena mũno, harĩa hothe ndĩthiaga, nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩ ngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie. Na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ, na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũkaga, mwathani ũndeithagie. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩ ngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie. Guoko gwaku kũnye, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩ ngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie. Guoko gwaku kũnyitĩte, kũnyitĩte amwe nĩ mekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie ingĩnina wĩra wa thĩ nĩ ngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩ ngagũkumania we ũrĩa wanandongoria nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie. Ĩĩ nĩ wandongoririe mwathani nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwara nawe mwathani ũndongoragie. Gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotugi na ũtana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria. Njĩtagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra tũtwaranĩte wega na ngũririkanie kũrĩa kwa Wingũ maũndũ nĩ mega mũno makĩria nĩ tondũ rĩu gũkua andũ arĩa makwĩhokete andũ aku magatwarwo kũrĩa marenda ũgathiĩ kũrĩa ũrenda rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tondũ rĩu maũndũ-inĩ marĩ mothe wenda kũgĩa na app ya Wingũ kuo nĩ matereba thomithie mena ũigĩrĩrĩku mena ũcamba ũgũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store o download app ĩyo kana wandĩke SMS kiugo Wingũ kũrĩ 20425 na nĩkĩo ithuothe tũroiga we go let's go. Thaa 8 yatigia ndagĩka 11 ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM na ngũririkanie Inoro FM mũthenya wa Sunday onani tũgathoma kũrĩa PCA Karen Church kũrigania na The Hub harĩa Karen Shopping Center kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nĩguo kwĩna igongona rĩakwa rĩa kũmbwo moko igongona rĩakwa rĩa kwamũrwo rĩa ordination kũrĩa PCA Karen Church kũrigania na The Hub Sunday ĩno na ũgoka nĩ ngũnyitĩte ũgeni na nĩ kwambĩrĩria thaa 3 rũcinĩ gũka gwaku mahoya maku na ũnyitanĩri waku nĩ ikamũkĩrwo na ngatho memerekia Inoro FM twĩkuo aini Philip Kimani Phyllis Buthia na angĩ mekuo ũgoka tũgoce watheru hamwe na Ngai agwĩke maũndũ mega na ũgoka na ngari cia mũingĩ ũgoka na ngari cia namba 111 cia gũthiĩ Ngong'u igĩrwo opposite Karen Police Station wĩ hau wĩ kanitha-inĩ wa PCA Karen na wĩ karibu mũno ũrathimwo nĩ mwathani. Na rĩu nĩ tondũ mĩrimũ nĩ tũrwarĩte mĩingĩ ĩtiganĩte na to ya mwĩrĩ na meciria ya mĩhuko ya wagi ya kũhinyĩrĩrĩka ona tũrorio na inyuĩ mũrwarĩte kũna mũrigitani wa me haha tũmũkumie Yesu Kristo agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ ũyũ mũrigitani. Oyo geiga hoyo Mũrigitani wa ma nĩ ũyũ Mũrigitani wa ma Yesu ene njĩra ya gũthiĩ matinĩ cikaraira twetagĩrĩra ũyũ ene ũtheri witũ wa ma. Arĩa marwarĩte ya ũiru thecagwo icindano nĩwe Mũrigitani wa ma Yesu ene njĩra ya Cindano nĩ ya kiugo gĩake. Mũrigitani wa ma. Wathece mwe caitani akora. Ũyũ mũrigitani wa ma. Yesu ene njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ cindano inatwetagĩrĩra. Ũyũ ene ũtheri witũ wa ma. Ũkawe ũkawe. Kawe wanyitanĩire na thiritũ ya mũcukani ũkũrigitwo. Ũteithũkane na ithe wa mehia. Nĩgũcumĩkagĩra wĩ wega-inĩ wa Ngai, ũrĩa ũtakoima tene ona tene. Ũkawe ũkawe. Kawe wanyitanĩire na thiritũ ya mũcukani ũkũrigitwo. Ũteithũkane na ithe wa mehia. Nĩgũcumĩkagĩra wĩ wega-inĩ wa Ngai, ũrĩa ũtakoima tene ona Ĩ ũyũ mũrigitani wa ma ona aratũria na inyuĩ mũrwarĩte kũ. Gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi na ũtana tũthiĩte na mbere wega na tũgathiĩ na mbere tũkĩambararagia mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na gwakĩagĩra o kwagĩra na kĩnene mara poreni sana rĩu mũtigĩtwo nĩ mamu wanyu Grace Njoki Kang'ethe kana Mara kũrĩ baba wanyu Eric Kang'ethe Gatimbwa kana Mara ona arĩa mũcianĩirwo nao kĩnene Mara na bamĩrĩ yanyu poreni na mũragĩcemania kwanyu mũciĩ njikũ mũthurwa na mũgathikaiwa mamu Jumatano mweri 19 ahoerwo ACK St Luke's kĩharo-inĩ kũrĩa mũthurwa acoke agĩthikwo kũrĩa mũciĩ njikũ mũthurwa poreni sana na bamĩrĩ yanyu ona arĩa angĩ othe maragera mahinda maritũ arĩa othe morĩtwo nĩ hinya arĩa othe maraigua makinyĩte mũico Ngai aromũririkana Ngai aromũiguĩra tha Ngai aromũtongoria Ngai arotwarana na inyuĩ team blessed and favored nĩ ndamuona harĩa hothe ũrĩ harĩa hothe wanyita itemi tũkĩrikĩria Ngai arogwĩka maũndũ mega ona arĩa wakĩrũrĩ mahinda maya mũtigĩtwo nĩ your brother Ngai amũhe thayũ na amũhotanĩre mau mũtigĩtwo nĩ brother anyu gĩtonga ĩnjũ wa mũrĩithi nĩ ndamuona tũcemanie inyuothe Sunday kũrĩa gũgwĩtwo PCA Karen Church kũrigania na Karen kũrigania na The Hub kũrĩa Karen ona ndanu wa wandu nĩ ndamuona no thikũ igĩrĩ tu tũhutie karũrigi Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na rĩa rĩtha ona Njũgũna Ruthuri nĩ ndamuona ona toguo ningĩ ona Mwangi wa Ndũra asante sana God bless you and do you good reke ngĩko wagi maũndũ marĩa mothe matũgĩtĩire hinya na magatũritũhĩra thingo itũgĩtĩire hinya ikagiria tũthiĩ na mbere ũtũmomorere ciothe ũtũtongorie tũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya ũtũrĩithie ũtũtongorie mwathani tũkiuma na tũkĩhũndũka ũtũgitĩre aya me gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa me nja wa bũrũri rathima andũ aku othe gwata bũrũri witũ wonekanĩre honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩonoko kanitha waku ũririkane ndungata ciaku iririkane mwathani tweneana na kũrĩ we rĩu maũndũ-inĩ maitũ mothe ona ũrathime ino na arĩa othe makũrũaine narĩo no gĩka ũguo nani ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire rĩu tũkĩrĩ moko-inĩ maku ũtũtongorie ũtũrũĩrĩre ũtũrũmbũiye ũtũnyamarũre ũtũhatũre ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha na ũtũme tũgĩe na thayũ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho amen amen na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai aromũmenyerera aromũgitĩra aromũrangĩra aromuonekanĩra arotwana na inyuĩ mweri ũyũ wa kenda na amũtũragĩrie wega wake naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ĩikaranie na inyuĩ gĩtwane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 nĩ thengiũ ũrathimwo njĩtagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 Oh yes, ĩni maũndũ nĩ mega mũno bideri ciathagathagĩte wega mũno nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na arĩkania namo Agana gũcokia kĩga kĩu kĩa gĩcukuma mũndũ mwana ũrĩa ũngĩ. Aracukuma mwana ũrĩa ũngĩ akĩmwĩra ogoka na kũu oere hau nĩ training. How are you, Muturi? I'm fine. Are you ready for Joy. Sunday? Very ready. Rĩu ndũgoke wĩra nĩngũkũrutĩra wĩra. Niĩ ngũiguire ndacoka. He handũ harĩa harĩa haramakirie harĩa hatũmire njũke rĩ. Ha. Nĩ hau ũrarĩkirie naho. Hakuga We atĩa? yakĩaga gũka. Ĩ nĩ we nyuma gũkũ ndakũigua ndamaka. What do you mean? Yeah, I was coming to do your show Can you do on behalf of you. Can you do a bit of it in the remaining few minutes? Naguo wendani wa mwathani ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ ũroikara na inyuĩ rĩu kuma thaa ici nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Tũgũthoma kuma ibuku rĩa Hibirania kĩongo kĩa 200 kwambĩrĩria kamũhari ka 2 nginya ga 25 gakauga atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ ngombo ici. Eh? Atĩrĩrĩ ngombo ici. Oh, yes. Mwatũra mũnyuaga mũkanyua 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 ahohoi aya gĩthomo gĩakinya hau. Karamũteithia. Ne rĩu kamahoera. Eh, kamahoera. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na inyuĩ hingo ciothe. Amen. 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 Show ya tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho na Joy wa Macharia. Kabisa. Rũciũ nĩ ngamĩka. Yes. Ndũkanoke. Ah, thank you. Don't come. I won't. I will do it on behalf never. of you. Ngamahonokithia gũkũ. Eh. Kũrĩa kũhonoka nĩ nginya mbara. Eh, kũmũgũra nginya mbara mwĩrĩ. Ambĩrĩirie njeri warĩa Warĩa nduka-inĩ. Okay, Jomo. Okay, Jomo. Jomo nĩ nginya ya moko. Eh, zero wa goco. Goco nĩ nginya hĩ. Eh, Fidelis. Ha, we Fidelis no akĩndigĩre kĩrumi. Eh, eh, No no ndiri nake tondũ nĩ ũhonokio wa kwambata. Eh, Benjamin. We, Ngai. Eh, Benjamin nĩ harĩa eragwo wenda kwaga kũhonoka nĩ haku. Eh, nĩ haku nĩwe wĩtete. Eh, nĩwe wĩtete. Eh, eh, Jeff. Ah, bara moja. Eh. O nginya agĩhonoka Eh, mũthuri ũcio. eh, Rivari, Rivari. Rivari nĩ akorwo e mũhonoku. Akorwo e mũhonoku. Eh, no ũngĩ, no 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 yake ndĩtĩkagio mũno tondũ ona mũthuri ũcio Eh. he handũ Jomo erĩga kũnjĩra Ĩndĩ. maikaraga marorete na nja just in case. In case kũngiuma kĩrĩa. Gucu gucu. Gucu gucu. Eni. Karwĩmbo ndegũbatara kũhonoka already nĩ Nĩ mũhonoku. mũhonoku Njũgũna. Hi ũcio rĩ Eh. nĩ nginya kũigĩrĩrwo nginya Bibilia. Njũgũna is worse. Eh. Njũgũna is worse. Eh. Hey. Ũcio rĩu nĩwe ũngĩndĩha rĩu kũmũkũra. Eh, ũcio. Eh. Eh. Nani? Nĩ ndĩ sawa nĩ tondũ nona already rĩu korwo nĩ kũhunjia ngũkorwo already ndĩhonoketie. Niĩ mwenyewe. Ũkoretwo ti wĩhonoketie nĩ ũhonoketio nĩ mwathani. Oh, eh, oh. Ũkĩhonokia. Oh. Nĩ kwĩhonokio. Sasa tondũ korwo no wĩhonokie rĩ. Ithe nduona waima haha. Aca niĩ ngũkorwo rĩu niĩ njugĩte nĩ ngũhonoka kĩama. Yani ũguo rĩu nĩguo ngwendaga Tua itua. kuga. Ai, ndũthi wĩigĩrĩrwo kĩrĩa wone na niĩ next. Kabisa. Eni. Nĩ wega ũguo. Ĩ unjagia gũkũ mũno mũturi. Eh. Tigagua kamonde atĩ angakie nĩ ndĩtigagĩrwo show yaku. Karibu. Ngĩkaga show ĩna at least ĩna mũtwe. Juu sasa hii kũihũria surely. Kũihũria is a joke. I mean. It's a joke of, Yeah, of our times. Yeah, I need something serious, something if not Hagaria, yeah, yours. Yes. Yeah? Something that people can believe in what I say. You Because see, before, Kuihuria, people don't believe. Yeah, they, by they, People, they believe you they are take joker. us as a joke. Yes, Yeah, and we are not. you are human beings. We need, me and Jomo, we need something serious. Kaudu, kera, kaudu, Kaũndũ Hagaria. Hagaria. Thirire, aca ndikwenda ĩyo. Ĩkũnjokia hũru-inĩ. Ĩni. Ĩrĩa ya kĩroko. Ĩ ya kĩroko ĩ by the way. Gũkahorerete kĩra mũthemani Eh. nĩ kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaa 11 na ndagĩka 20 nĩ tondũ nĩ muoyo wa mwathani nĩ aranjĩra atĩ gũtirĩ ona mũndũ ona ũmwe kana mũndũ wĩtoro wa wokĩra ihenya ainũka. Thank you, asante sana. Ah, mũrata mwende ũtinde wega njoye gũkũ nako njojo kabisa nĩ thaa 8 Fidelis athomere mohoro ma Inooro mĩaraho ma thaa 8. Ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inooro noyo ĩra itiganĩte. Inooro Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 8. Thirikari cia matũra ithiĩte na mbere na gũtetia kũingĩrĩrwo kwa motungata marĩa mehokeirwo thirikari icio nĩ thirikari nene. Tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Joseph Wachira akĩaranĩria na aikari a kaũntĩ ya Murang'a ciĩgiĩ wĩyathi wa thirikari cia matũra ona kana nĩ iramarutĩra wĩra. Wachira. Ngatho muno makiria mwena ucio wa studio na uranyamukire ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa punda milia, no aingĩ gũkũ magwĩtaga bunda kana bunda milia. Gũkũ nĩ Makũyũ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Na ngwenda kũigua kuma kũrĩ aciari aya, thirikari cia matũra kuma ciũke ta rĩu ĩno ya Murang'a, nĩ mũkoretwo mũkĩona umithio wacio? Mũno, niĩ na nĩ ndĩrakenerera mũno nĩ ũndũ wa ũkũria wao, nĩ tondũ thaa ici harĩa tũratahaga maĩ, thaa ici nĩ mahotete gũtũrehere maĩ nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa mũnene mũno tũrona mekĩte thĩinĩ wa itũra ritũ. Rĩrĩa waigua hihi ũtungata wao nĩ ũraingĩrĩrwo nĩ thirikari nene, rĩmwe makauga mbeca nĩ ciacerithĩrio, rĩmwe atungati a ũrigiti a UHC magatuĩka kwĩna ngucanio nĩ ũrĩ marĩhaga, hihi na inyuĩ mũiguaga atĩa mwĩ ta aikari? Ithuĩ tũtiguaga tũgĩkena, tondũ ithuĩ nĩ tũrona ũkũria wao ũrĩa matwĩrĩire, nĩ tũrawona twĩ thĩinĩ wa matũra maitũ. Kenjigue kuma kwĩ maitũ ũngĩ, hihi thirikari cia matũra kuma ciũke, nĩ ũkwanjia na marĩtwa maku, mũkoretwo mũkĩona ikĩmũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ? Marĩtwa njĩtagwo Esther Njeri wa Mũcui. Thirikari cia matũra no tuge nĩ irutĩte wĩra mwega, tondũ okorwo nĩ barabara nĩ itũthondekeire, maĩ rĩu andũ nĩ maingĩrĩirwo mĩciĩ-inĩ. Reke tuge nĩ irutĩte wĩra mwega, na hĩndĩ ĩngĩ nĩ cioyaga vijana, ĩtagwo kazi ya vijana, kazi kwa vijana nĩ moyaga, koguo nĩ mararuta wĩra mwega na magĩthiĩ na mbere na gũtũrutĩra wĩra ũcio. Ũrĩkĩrĩria na maitũ kuhĩrĩria haha, woni waku wĩgiĩ thirikari cia matũra? Niĩ nguga nĩ marutĩte wĩra mega, tondũ nĩ matũthondekeire maũndũ maingĩ, ona maembe maratũrĩte morĩte, na rĩu nĩ matũreheire ũndũ ũcio wa kanya wa kakandi karetwo Inua Mkulima, na rĩu nĩ tũrateithĩka mũno nĩ gakandi kau, tondũ tũthiaga mĩeri 3 tũkaheo irio. Ũguo handũ hau nĩ matũtwarithĩtie wega na mathiĩ na mbere. Njĩtagwo Mĩrũ wa Mbũi wa Njogu. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ kuma bunda milia gũkũ nĩ Makũyũ, Maragwa, ngũcokerie mwaro. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Ngwatanĩro ya arigitani a mĩrimũ ya kĩmeciria nĩ macakaĩte ciĩko cia gũthiĩ na mbere na gũthutũkanio kwa arwaru a mĩrimũ ĩno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa arigitani ya Dr. Mercy Karanja augĩte ũyũ nĩ mũrimũ o ta ĩrĩa ĩngĩ yothe, noguo arwaru aya matibatiĩ kuoneka marĩ a mwanya. Marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano marĩ mwena wa Eldoret, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Salome Mũrugi. President wa ngwatanĩro ya mandagĩtarĩ acio gũkũ bũrũri-inĩ, ndagĩtarĩ Mercy Karanja, akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa mandagĩtarĩ gũkũ Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, arauga atĩ mũrimũ ũcio nĩ ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, na ũguo kũhinyĩrĩria mũingĩ kũhĩmbĩria andũ arĩa marĩ na thĩna ũcio, akiuga atĩ arwaru acio no mahote kũrigitwo na mahone na macoke kwĩrutĩra mawĩra mao. There's a lot of stigma that is associated with mental health, and when our patients return to the society, or even before they reach help, they are stigmatized, they are discriminated. So we want to create awareness to the communities, to families, to individuals that mental health conditions are illnesses like any other, and people who have suffered from mental health conditions need to be treated with compassion, with dignity, with support and care and love, and that these persons can become productive in the society. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ya ribaro ya Moi ya Eldoret, ndagĩtarĩ Philip Kirwa, arauga atĩ aruti wĩra a ũgima mwega wa mwĩrĩ oro nao marĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ thĩna ũcio kumana na wĩra wao ũrĩa marutaga, no akauga he makinya matacũkĩtio nĩguo makahota gũteithĩka. Healthcare workers, I think, are the most vulnerable people because of the extent of trauma that we face on a daily basis. Patients die on you. Patients you could help, you see that you're not able to help because of the situation they are in. And some of us, for example, when you see a child being very sick, you do everything and they still pass on. It is massive trauma to our mental health status. And therefore, just because of the work that we do, we face vicarious trauma on a daily basis. And hence, the intervention that we are putting in place to make sure that mental health care workers are given opportunities to debrief. And I think there are standards that have been described, and the specialists who are here probably will tell us. But I know that there are certain specializations especially. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Na ahunjia kuma kaunti-inĩ ya Narok maugĩte nĩ megũthiũrũrũka kaunti-inĩ ng'ima marĩ na muoroto wa kũhunjia thayũ kũrĩ mũingĩ. Nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wathiĩ na mbere na gũikarania hamwe na ningĩ kũramata ũndũire wa gĩcigo kĩu, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kaũntĩ-inĩ ĩyo ya Narok, Wanyoike wa Mbugua. Matongoretio nĩ Bishop Julius Naramae nĩ maugĩte ta gĩkundi kĩa ahunjia nĩ megũthiũrũrũka kaũntĩ-inĩ ya Narok marĩ na muoroto wa kũhunjia thayũ kũrĩ aikari a Narok. Tumesema kwamba kulingana na maandiko tutaendelea kuhubiri umoja, na tunataka kutangazia mashinani kwamba sisi kama viongozi wa kaunti tumetoa program ya kutembea kwenda katika kila mashinani ili tujenge umoja, tufanye hiyo maregistration, kwamba kanisa itachukua jukumu kufanya umoja katika kaunti hii, na Mungu akitusaidia atasaidia. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Bishop Peter Nakora wa kanitha cia Full Gospel kaunti-inĩ ya Narok, akiuga ona ũndũire wao matigwĩtĩkĩra ũrehe ũthũ kũrĩ aikari a kaunti ya Narok. Hapa sisi tumekataa magawanyiko ya kimisingi ya kiukoo na sio rika, mambo ya kundi mbalimbali ambayo imedunisha na imefanya watu wetu kubaki nyuma kwa muda mrefu. Hivyo tumekanusha hiyo ujumbe ambayo imeinuka, na tunaomba baraza la wasee na viongozi wa kisiasa na watabaka mbalimbali katika jamii waikatae na kupuuzia mbali jambo la magawanyiko, kwa sababu tunarudi kuleta matengano, uchuki. Nakora oho nĩ augĩte matigwĩtĩkĩra atongoria mahũrithanie mũingĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma mĩgũnda. Hii jambo la Land Special Board ya watu wachache bila mambo yote kupitishwa kwa minutes ya board, hiyo tunakataa tukiwa viongozi. Tunaona ufisadi ambayo imepita kiasi. Unakuta watu wako na title zaidi ya moja na watu kupigana kwa sababu ya mambo ya mashamba. Tunaomba ofisi yetu ya kuweka amani katika kaunti yetu ya Narok achunguze jambo hilo katika maeneo yote ili haki itendeke kwa kila mahali. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 9. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.